kesi baadaye nitubatie kwihariria wiharirie utanakuwa mwana uyu niguo ukorwo na ukorwo kinyetie ikiro niguo tukorwo tukiensure safety ya mwana na nyina tondu ha tukoragwo tukidiri na mioyo ya andu iri mukai kuri mubango itagwo kiroko gwanirira kana gagoka kana ugekora ni gokire kana kaingĩ kuiga kiigaga no riu ungikorwo no uhote kaba kwihaririria before niguo tukorwo turorete kana wi healthy enough gukua mundu uyu ungi tondu amenya akoragwo ona ndari ha rent riu nima niwe nake koguo wihariririe ni hoka wegega alright na nikio wi haha ukorwo gitutariria ta ndagitari maundu maria mutumia o wothe kana muiritu wothe abati gukorwo akimenya kamuira ohete nda niguo riu no nyende to discuss atanagia mwana maundu maria abati gukorwo agithingata enake na arikia ku deliver mwana ucio niguo tukorwo tukirora continuity of care alright haya twambiririe na atanagia kaneiga gitaneiga ri he tu mundu kadha ubati gukorwo ukirora the most basic things the normal things kiro ciaku ni cigana wina infection yo yothe medically uhana atia kwi andu mena cukari pressure na most of the time arwaru itu moka very late koguo cukari nyingi na high blood pressure ucimenyaga murwaru eheirwo the moment they develop complications niguo moka thibitari ringi ni aturirwo ni mutwe muno uno menya atanakuwa mwana uyu ri reke tukorwo turorete maundu me mothe na tuguthuthurie kiria baranginyo niguo tukorwo twi hamwe haya ni wagweta kiro mundu afati gukona kiro shikana BMI yaku ingikorwo i the normal range between gibahu BMI he uria tumitaraga kiro ciaku o divide na height yaku squared ni gifomula kiho nikio ni wegega mokite niguo ngutarire ngwire kiro iria wina cio ri kana gaka ni ugota gukua ndugagikorwo ningi uhinjite na kimera ndwina kamwiri kwega orire kwaura ndugakorwo ndukinyitie kiro kana wi overweight ndirauga ciothe cieri ndungikuwa mwana but to be safe tukorwo ni twarora kiro ciaku ihana atia na body mass index niguo ni kuma hau ri niguo utanginya gukwira ria kina avoid kina iringi ungikorwo wina kiro nyingi muno ningi turia nie fio ti uthece gutheca tondu ya mujengo ukiuga ati ndiraria cia ndwere nigo rigatumia wegaga niguo guthiaga cia kana cia well there is that tondu the moment waguo mwana ri no nginya ukuongerera kiro tondu hena muoyo ungi na mundu uramukuira ti oxygen ti thakame iria ti irio glucose literally ni mundu wi thiini waku koguo ri ni tura expect you gain weight up to 5 kgs or more niguo gu support mundu wi thiini waku no riu ri tungihota kumenya wambiria hari no rathi atia ri ni hakoragwo hehegega fata wa kwihariria ri ni uriku ka tumenye ni maundu mariku mokaga riria mundu agakwihariria reke tuge kwihariria ni kwega tondu ni guguteithagia kumenya uri urenderea na muico kurikiriria atia tondu no menya gukua mwana ni tumenyaga ni mieri 9 koguo hena expected delivery date maundu mothe tureka niguo tugikinya haria agacukira ri stage yake ya muico ri one we ugakorwo wi sawa koguo ngiku discharge ni ndiramenya rea witu ri ni mwega ni ekuhota guthie kwenderea na muturire wake tondu at the end of the day no ni office imwe ni office ya mwana uyu woka na wi auntie ya mundu wi shushu wa mundu wi mami wa ciana ingi koguo ingikuluzi thaa ici ri twahinga office ici cio ni ciothe na hena office ingi ya mwana urahingurwo nake to make sure ni akinyia kiro iria ibatarite auma guku thini ahuhia nu kunda matihuhagia madepending nawe riu tungimurera wega ri muri inyue riri
nä gå korwo ndä må kenu må no harä a må thiä-inä nä å ndå wa maumä nima mutumia abatiĩ at what stage abatiĩ gå korwo akä harä rä ria the moment well medicine ibatiĩ ku adjust to African setting tondũ most of the time nä kwä rehe kerehaga kaingä na kaingä nä gwä kora gaka nä gokire no advice andå especially arĩa me marriage-inĩ kana ona okorwo ndũrĩ marriage-inĩ na nĩ ũra consider mwana the moment you have that thought tũikare thĩ tu agree ĩno nĩyo target itũ delivery no wende gukorwo ukinyĩtie metrics ici na ici koguo the moment wakorwo na rĩciria rĩu nĩ wega tũgaikara thĩ na primary care provider primary care provider njugaga nĩ ndagĩtarĩ waku no ta mũhunjia waku ũrĩa ũkũrora kĩroho every now and then nĩ ũbatiĩ gũkorwo na namba ĩyo ya thimũ ũngĩhũra rĩrĩa ũraturwo nĩ nda kĩroko ũtekũmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere ugakorwo na ndagĩtarĩ waku ũraria nake ucio niwe primary care provider ni ahotaga gũkũrora from you to your husband to your significant other ciana na andũ hangĩkorwo na continuity ĩyo rĩ nĩ ngoragwo na karũgano gaku atĩ ũyũ ndambani nake last year nĩ ndĩmũthondekete kĩrĩa gastritis nĩ akoretwo na kũrũngũrĩrwo ndũ na ndũ nĩ ndĩmwĩrĩte arĩe kĩna rĩu tũngĩambania ũguo na twaranĩte ũguo primary care provider nĩ hokaga wega mũno nĩguo tũkinye handũ rĩu nĩ wekora wĩna rĩo rĩ mwĩrĩ hau nĩ twarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ meharĩrĩria na watwĩra he bata mũno twarĩrĩria harĩ mũndũ ũyũ wekora rĩu enarĩo ũndũ wa mbere mũtumia ũcio abatiĩ gũkorwo akĩmenya ũbatiĩ kũrũgamĩra ha ndagĩtarĩ nĩguo rĩu kuma hau rĩ already nĩ twarũga stage 1 rĩu twĩ stage 2 mwana already yeho koguo nĩ tũbatiĩ kũmenya ena mĩeri igana kuma conceive tondũ as we said andũ aingĩ African setting matikoragwo makĩmenya kana gaka ga conceive rĩ athiaga akerwo ena mĩeri ĩrĩkũ ona magia kũrwara kĩroko eragwo mũthoni karĩ kĩ ũgĩthiĩ ũkerwo wĩna rĩo ũgĩthiĩ ũkerwo rĩrĩ rĩa mĩeri 3 rĩu tũngĩmenya kena mĩeri igana rĩ 1 nĩ twamenya gaka rĩ kahota gũgoka rĩna na kena kiro cigana nĩ karahuhia mũndũ nĩ ahuhagia nda no kũhuhia kwenyewe nĩ movement ya gĩthũri gĩgiki ciĩtagwo breathing movements gĩthũri nĩ gĩsimulate atĩ wauma gũkũ nja rĩ ũrĩa ũkahuhagia he hinya mũingĩ tũroraga ta muscle tone ũrĩa muscles ciaku ira develop cihana atĩa he maĩ marĩa mathambagia mwana no tumetire gũthambia mwana na gĩgĩkũyũ makoragwo thĩinĩ wa njogu na maĩ mau nĩ madetermine indo nyingĩ mũno tondũ mwana amameragia akĩmĩhĩtũkagia na njĩra ya kĩoro nginya rĩrĩa agaciarwo koguo nginya njĩra ya irio rĩ ĩkũragĩra o hau koguo ngĩũka tũgũ screen tuone nĩ maingĩ mũno rĩ kwaya gũkorwo njĩra ya kĩoro nĩ hingĩku at a certain point rĩu koguo the moment wamenya wĩna rĩo ũbatiĩ gũka ningĩ twaranĩrie tumenye gagoka rĩ ngũrore we reka ndĩmũrore we nginya fetal heart rate ngoro yake ĩrahũra atĩa nĩ ngũhota kũmenya nĩ kairĩtu kana nĩ kahĩĩ nĩ ngũrora kiro iria kena cio nĩ tũndũ tũingĩ mũno ngũgũtarĩria gacagaca-inĩ icio na nĩ wagweta kaũndũ ga bata mũno tondũ tene rĩrĩa ithuĩ twaciaragwo rĩ mũciari wetagĩrĩra wone nĩ gatũ gegũka ũtekũmenya ruo magona mahoya kana karĩa gagoka nĩ goke nĩ ũgageterera na gathukati na nĩ kahĩĩ ũgĩkinya harĩa goka rĩ ũgakorana nĩ kahĩĩ mũtũmanage ũgakorana nĩ kĩmani wanyu maũndũ mau this is the new world nĩ tũ progressite mũno in terms of science so reke twike screen ino mbere with enough time nĩguo tũ decide maũndũ maya mangĩ mothe mekũrũmĩrĩra nĩguo na maybe he mũndũ ũtoĩ ũngĩhota atĩa gũkũmenya gender ya mwana kana nĩ kahĩĩ kana nĩ kairĩtu ultrasound nĩyo ĩkoragwo ĩkira kĩndũ after how long
Eke tuge after 20 weeks ni 28 weeks ni ukorwo kimenya. Okay. So tuganagia ihuka ingi mieri ya mbere 3, ya keri 3, ya gatatu 3. Ya mbere 3 ingikuona rita rimwe ri ni njiganire. Gukuona rita rimwe na gwike ultrasound ya mbere. Ya keri 3 no nyende gukuona maita meri na gwike ultrasound iriku imwe. Ya gatatu 3 riu haha niho ciega iraneneha. Haria ya mbere 3 ri kari kamundu kanini muno kaigana ta ndogu kanyamu very minute. Koguo ona ciega wahota gwa gucivisualize wega. Koguo haha ya keri 3 ri niho ciega cionekaga raithi na niho riu ukuhota kurora ngoro ukorwo ni sex. Aha, twende kumenya mutumia uyu riria akuite mwana ni we supplements cinyuagwo kana kwe ndawa ibatie gukorwo kinyuo ni ire icio? Most of the time cikoragwo cia kugitira hakiri. Mundu agikura especially hakiri ni ikoragwo na requirements nyingi muno. Na requirements icio mwaga gucimitire ciambagi gufora nyina. Hena iron na folic acid. Icio nicio majorly cifataranaga muno. Na nicio cihuthikaga ta supplements in the form of IFAS, iron and folic acid supplements. Ni muhimu muno tondu icio ni igiragiriria damages cia hakiri. Koguo most of the time dawa iria uraheo cikoragwo purely cia kurira hakiri. Niguo ukorwo ugisupport wega iron na folic acid. Technically put direnda ku mention marito manito no development ya hakiri henya mwitagwo notochord. Na notochord ni kinyamu ki formigi, it's the most basic thing. Guiding maundu maya mothe na formigi kuma week 1. The moment mbego ya mundurume na mutumia cianyitana ciambagi guform, basically ciambagi, everything revolves around the CNS, central nervous system. Na ni hakiri na spinal cord. Riu folic acid na iron supplements kaigi ikoragwo ikirora formation ya hakiri. Na ne merimu teriku iyo ciana ici irwaraga rira muciari kana mutumia agakunywa supplements icio folic acid, ni maundu mariku ni merimu teriku ciana cire prone guko ikirwara? Ni mingi no most of iria twetigirite muno ni neurotype defects. Mwana agiformu iyo gukwira kuma week 1 ri wambagia gega sheet kanyamu gaikarite uguo gakambi gwikuja. Riu kangikunja ri karigagiriria na guformu spinal cord na hakiri. Ungiaga kumuhe folic acid icio ri gatigagwo na mianya mugongo. Ukora mundu ringi ni aciaritwo na tucwiri mugongo kana irima open. No in the new world dionete maundu ta mau ndicioneire textbook ini, sorry to say. Tondu arwaru itu tha ici mekin muno na ndawa icio cina raithi muno. Ona wina ciringi 20 ni ukuona ndawa cia thiko 10. Koguo wina 50 yaku ri folic acid ona iron supplements ni ukorwo winayo. No riu ni njugaga at the end of the day ukaunyone kaba tumenyage ni bio tari. Ni nguhota gukweretha oyangania yumaga ciringi kamwe. Ugitire mwana uriku ucio nikio turauga I would strongly recommend ukaria na ndagitari. Tigana na uhoro wa bia tondu ciraga almost everyone Kenya. Niguo just come see me. Niguhota gukwerethera. Ndawa ngania niguguteithia. Na he mundu na akiuria atiriri how fast ufati gucinyua from ihinda rigana atia kuma ri immediately wamenya ni wina nda? Woka hari ni first trimester ri no guci recommend. The earlier the better. Tondu cimwere-ini itingi guthuru ri the earlier the better. Ni mahitia mariku atumia ingi mekaga riri mohete nda na muico ugakora ni yareherera mwana thina kana nginya mutumia we mwenyewe? Ni kwaga gufuata maundu ma ndira recommend umuthi uka utanagia
ndeo kana yakorwo nĩ yoka rĩ uka immediately reke tubangane nawe tondu the moment maundu maria njugaga atiriri simply put ngoretwo cukuru makiria ma miaka 6 githomithio kuhusu gukurora wanyita koguo ri kiu nikio gakuigire kirathi kiu nikio ni ngutangikira niguo koguo ri tiga guthondeka ni uratheria ati tondu wanagi ungi matihanaine na that is very important tondu mutumia afiraga uyu akire wakana ndi gaka ni gaka ugakora kana maundu make tofauti ni egubatie kurorwo in a special way ringi ni high risk pregnancy maundu ma mothe ri reke tuikare nawe thi undaririe uguo uwi na ningwire uria njui tugere gacira kamwe na tutingihingicika turire mundu mwe ndeheragirwo njira kana ti nima kwina tumia ingi muno manekora mohete nda na thutha wa kahinda kanini ri ukaigua kana ni gakuiriire nda na no twende kurigiriria maundu maya tukenda kumenya atiriri ni maundu mariku macungagiriria mwana gukua arenda na kana muciari kana mutumia uyu ri no amenye haha hena thina hote guthie thibitari egiriririe undu tocio kuhanika well how no athengeria cira basi muno no ndi no horo mwana gukuira nda is a serious thing na dikwenda kumihaka maguta most of the time ni idiopathic ndumenyaga nikigiikika na tugithoma twiragwo atiriri taru mwana angikorwo na genetic deformities aingi mati survive agikorwo genetic makeup yake ndingi sustain pregnancy ri tondu menye mwana ni ura coordinate na placenta niguo a control nyina a release hormones cia ku retain ihuririku riri koguo agikorwo genetically we mwenyewe ndari sawa ri ni rehaga thina muno acio mati survive mieri ya mbere 3 most of them before mieri 3 ithirite no kubulidi ukora nyina ni abulidi na kana kau kauma kidu direda ko base maundu maingi muno na ibuku to ni gikoretwo field ini hena andu mahuthagira dawa cia miti muno ndirahura dawa cia miti ona nje cinyuaga every now and then no nisi thumburaga andu muno especially ithuĩ twi formal healthcare system tondu andu aria ingi muno ndanona makirehe complications icio mwana ni a pasirada ukora ni miti ekunyuite kana njohi thigara indo ici cia kawaida iria andu maignore ni ci affectigi muno nginya fetal heart rate wakora mwana ni arahura pressure zaidi ore fatie na icio ciothe ni contributors cia gukora mwana ni akuireire nda kaingi ni ukoraga atumia ingi mugaga mutumia akinyuaga taska na akathondeka ni polite muno akauga ni kega ni gaguthambia na no wega ukorwo ugiclarify nyua sida nie njohi ndigi advocate in pregnancy nginya gataska ege kareme reke kareme tu tondu kahota guguikariria mathina maingi muno me gu constitute emergency yaku na mwana the saddest case mutumia ndaluzire na nginya muthe ndimuririkana tondu ari lecturer ni andu wona ni very intelligent ena indo tondu rakirehwo nginya thibitari na ngari yake no kiria kia maujugire we na mwana ni kiugo njohi mari mambura ota thaa ici akikunda 2-3 njogu na uterus ikirekania agicoka handu arehwo thibitari makiamba kugera kwa mukunga magithondeka no magarure mwana ari na githori kiingi muno no nona kihumo kia maundu ma mothe kiuma ku njohi na atigiti mweri to mweri aciare mwana uriku ucio koguo reke tuge truth be told gutire mundu wa thi o designetwo undu angimeria ndogo koguo smoking is not an excuse na njohi ni toxin however much andu magera gumihaka rangi njohi ni toxin koguo if you are using substances the more reason fatie guikara na wetha thi
utanagia nginya kana kau utanaga conceive tumenye tugwika atia niguo go prepare psychologically na health wise niguo tukorwo na successful pregnancy magweta kaundu kega na kaingi kaundu kagi keyumagiria ni uhoro wigi kuria mahiga gwakora mutumia arianirie indo iho ni mwana uretia umenye how do I put it andu itu ni maromira muno especially andu akirima jigwa mugitwo jeshi ya ground tondu gwitu ni waru nyingi ni starch to na minji na maboga riri ngiri ugakora protein ndurakinyia calcium withi folic acid nicio icio so ni urari ukahuna no nutritional ri he kindu kiraga we jauru muno kirathi ndogetha nginya muthwa bao-ini ugeka muthwa uri momora nginya nyumba cia mahiga ugetha muthwa mahiga na riu ni njuga atiriri he thamaki njui iriagwo na ihindi riayo na ni umena koguo ga calcium gaku gakoragwo hau haria ungihota ona utari na ihuto ni rio turaririria ria umena wiki rita riu rimwe rigugucave maundu maingi muno tondu iyo no thamaki no nyende mundu ungi ni challenge ajire ni riku ingi iriagwo na ihindi riayo kana nyama iriagwo na ihindi riayo tigo umena urite ka umena gaku ni umenya calcium ni kuonana winayo koguo pika cietagwo pika kwiririria mahiga kwaura ukaigua tiri ukinunga wega zaidi tondu tu ni ukuhota kuranwo na tuo thank you so much Dr. Gideon mweredi wa Kameme TV tukomba kuhumuka oro hanini wewe na kiuria o giothe ndagitari atwira athire cukuru nigetha akorwo agituteithiriria koguo tia kwihe stress na maundu macio mothe haha ni undu waku tuma kiuria giaku Facebook ni Kameme TV Kenya thini wa page yakwa ya Wahu wa Karithi ni gukorwo ngikuriria twambe tuhumuke tugucokereria kahinda gatari kuraihu. Kameme TV. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation. For reporting that digs deeper and informs better. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is proud. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavira nya kibisa. Abiru Chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha.
nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Negatha umirari wa Kameme TV ni ndo guthii na mbere na gutwirorera tena Dr. Gideon thini wa studio no kamera thithite na mbere nitekiria guririkanie mucere wa Jamii Pure Pishori Rice, mucere mwega wa gikiro kia iguru, mucere wina mutarariko mwega, na ni ndiratinda ngikwira kaingi na kaingi uyu ndungiguconora auditori othiaga kuruga ukahana ta ngima ukanyitana riri uragicavira ageni aku gakora ai ona uria wake ucavu ndurakenia maitho uyu uma kamwe kamwe uguo ni kuga ona wathi gutwarira ageni aku kana family yaku no nginya maukenerere. Bei yaguo ni bacirire, kilo imwe ni 250, kilo 2 490, kilo 5 999 na ngurire mucere uyu no ukorwo ukiwona hari supermarket o yothe ya Naivas ihakuhi nawe. We ugenda ukorwo ukiugura nigetha hote ukorwo ukienderia andu ange ugituika stock list, no wega waranirie na CEO wa kambuni ya Jamii Pure Pishori Rice etagwo Alex. Namba yake ya thimu ni 0700 081 115. Oho gift hamper gukorwo ngiheana in the next like 20 minutes. Waja ukiria kiuria giakwa kia muthenya wa umuthi, na kiuria kira ndirakuria niki gitumaga arugi guku bururi-ini kwiyumia na mucere wa Jamii Pure Pishori Rice. Ukundumira anja yaku, ritwa riaku na kuriore thini wa WhatsApp, namba ni 0791 084 724. Dr. Gideon, riria mutumia ohada ni maundu mariku abati gukorwo ari very cautious namo ati amona ona dalili cia kamenya ai haha ti hega ni bati gutengera thibitari? Nĩ kũrĩ ici twĩtaga danger signs. Yes. One, gũkorwo ũkĩrutha discharge wĩna ihu, especially smelly discharge. Yes. Ũbatiĩ kũrũgamĩra hakwa. Ndio kaihenya. Nĩ rĩa kamũtĩ. Kana ũkĩnjarĩrie thimũ-inĩ. Whatever means you will use, well and good. Okay. Tondũ ũkorwo ĩna discharge rĩ, it's a obvious sign of infection. Na infection ĩno harĩa mwana akoragwo ahingĩirwo nĩ hakuhĩ mũno na harĩa infection ĩrĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ kũ-bleed. Nĩ wa bleed. Of course it's abnormal. Yes. Ti expected wĩna mwana ũrĩa. Okay. Gũturagwo nĩ mũtwe. Atĩ nĩ ũraturwo nĩ mũtwe biũ. Okay. Ĩyo nĩ indicator ya mbere ya pressure in pregnancy. Yes. Na ndũbatiĩ kũmaĩrĩria, ũbatiĩ kũrũgamĩra harĩa ndĩ. Na nĩkĩo ngwaragĩria ũhoro wa primary care giver. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ndagĩtarĩ waku ũhũragĩra. Na ti ndagĩtarĩ o ũguo, tondũ Kenya nĩ ngoretwo na challenge ĩngĩ. O mũndũ nĩ ndagĩtarĩ. O mũndũ nĩ ndagĩtarĩ. Kwanza aya itũ rĩ, a mũrĩma rĩ, matirĩ itherũ. Nĩ kũrĩ namba ĩkoragwo ĩheanĩtwo nĩ thirikari, mũndũ wothe ũragũthondeka nĩ ũbatiĩ gũtũma rĩtwa rĩake. Ndiũĩ kana nĩ 20457. Okay. Nĩ gũkumĩra. Ũreka nĩ registered. Ũkore kana nĩ registered. Ahota gũkũhe matũhũhũ. Na rĩngĩ nĩ ng'ano iguĩte kwa njamba. Stories za njamba. Tiga gũthondeka wĩna primary care giver. Na kwĩna andũ trained aya ngũkwĩraga mĩaka 6 na nĩ twathomithagio na bei tarĩ ya gũte. Okay. Kũndũ twarĩhaga 8,000 mwaka tondũ nĩ thirikari ĩratũ sponsor nĩguo tũkarora andũ aitũ. Take advantage of these opportunities. Na nĩ ingĩ Kenya. Be treated by the right person. Yes. Wona nĩ ũra bleed wĩna discharge, nĩ ũraturwo nĩ mũtwe mũno, kuona marundurundu kana mbica igĩrĩ rĩngĩ ona nĩ gathimo gaku kuona ukona nduragatheria, icio ciothe nĩ danger sign. Nĩ ũrathiĩ bata mũnini zaidi, uthiĩte maita 10 plus muthenya
it's still a danger sign. Ndakaingĩ mugaga ndirathi uguo tondu ndina tiga kuhuthia ubati guthita maita maigana uguo. Well, hatire na cut off pass tondu ringi ni kurire kwina heho ndurathigina koguo mai maria maingi ma mwiri mekuma na njira yake ya mathugumo. No, most of the time if you can recognize it as not the usual schedule, then it is out of the normal. Ningi tondu ndukaraga withi ni uthia kuma tene na ni uramenya ndi sawa. Yes. The moment wathi ko recognize we mwenyewe ati umuthi ni thire muno. Of course it's not normal. Yeah. Na ngĩgakora mathi in a span of maybe like 5 minutes wathi maita meri ukamenya haha. Exactly. Ringi ni uthugumire uriri ni kaundu gatari gekika rugamira hari ni tondu riu kuma hindi yo ri ni tukuhota kurora ni infection we nayo ni cukari wa biwa gugucema kana niki ni ihure kurire na ndukumenyaga niki kirathi na mbere niguo ngahota gukurira toke stage wengi ya mwisho muno makiria ya kugia kana ya kuhoka na haha niho ngwenda tuko tukimenya at what point murikanagira na mutumia uyu uri agakorwo akigia mwana ni kuri C section na ni kuri kugia normal. At what point murikanagira we ukagia u hau ni handu njogete kurwa na andu muno andu thiku ici matirenda kuigua ruo ndini guti moderete ruo mundu ni okaga kwira ni prefer ujike CS than normal. Yes. Ciothe ni iri advantages ciayo na nikio tukwenda gubanga kuma na haria njukanie nawe niguo tuthie tugicemana tumenye ni njira iriku njega agikorwo ni wagite na mwana na CS mbere yo of course ni ubatara CS niguo tutiga strain kironda kiria ngugitirio nawe tondu kingi strain muno ri rutumo ruria rwira muno gutumuka na no menya riu no kubreed riu ikaba kugitira gukira gweterera arafu riu haha nikio ngugaga uke meri ya mbere 3 ya keri 3 ya gatatu 3 already ni tuwe mwana ni wa kilo cigana already ni ngugaidete ukuria ki na ki niguo ni tuiguithanitie maundu maingi muno na ni dan make sure mwana healthy we we healthy koguo ni ngota gukuguide tuga atiriri ndagitari ndi hau gukuhe the best option for you according to the factors niki giguthungukiirie tuiguithanie nawe tuona ni CS ri no gukubuku tuona ni normal ri no guthii ugwika atia uguthii uheo mwana normal hena andu makoragwo na issues in pregnancy ena pressure ena shukari irie cioka wina mwana uria nda solution ni kudeliver mwana uriku uria koguo ukite teneri ni guhota kumenya mwana uyu uri wa mbere ndirendoke ena digestive system njira ya irio ni kurite wega undu ikuhota guthia iria ndenda ahote kuhuhia the moment oka nikio mariraga koguo he ndawa ingi gutheca ingiona we ringi wina pressure iguru ri na ni ndirenda gabatie guka kena wiki 40 ndirenda gukaruta kena wiki 35 he ndawa ngukuhe mahuri make makure niguo riu agiuka ri akahota kuhuhia ti ucokie gutume na thari maundu ma mothe ni tukuhota gwika atia gubanga ningi ni guhota gugu screen menye ingikumairiria nginya ha ndiuga na giko kiu ingigwetereria nginya ha kuria angi makoragwo mafocusite hakiri-ini ciao ni ndirenda ruo na ndirenda ndagitari ndukanjirie ndo ni ndirenda C section kaundu kau ni kandisha muno tondu riu Adamu ehia ri twatuikie ithuĩ tuthiginage na we angi makĩigua ruo tiri wega no kana gaciaritwo nomo ri ni kahuthagiria kila mundu uyu ungi wira tondu nginya kuhinywo kuu kwa mahuri kimira ni kiumaga hena tundu tuingi muno gateithikaga natuo koguo ingienda andu aingi madeliver normal rather than cesarean section. CS ni emergency kana ingiona wi hatikaini kana mwana hatikaini he ona mutumia ungikora
kuringana na nyungu uri era contract Yes. mwana ringi heart rate ni ya bata in distress kana ni athire kioronda riu nona tutikumweterera to turenda inyuothe mume mwi healthy ri ngagutwara CS koguo hena emergency CS na hena elective ni ya kuiguithania ringi ni wekitwo CS kau kangi koguo ndungithi nomo kana ni ndakurorwo uguo ndona oi mwana waku ri ena kiro ikiriti 4 koguo na kugeria gugatindika ri ni ugwati hari we nake koguo kaba gwika ati gwika CS koguo no tuikarire thi tu decide nawe mutumia afatie gukorwo akihaririria atia maybe ginya mentally riria aragia mwana tondu kanungo njiguaga ni ugukaina auga ndagacokera na karikia gukama akauga ni arenda kangi you know na ruo rukoragwo rwi ruingi muno especially for the first time moms ukoraga hair mwe magiaka complications na complications ici tu ciumana na begukorwo tu na guoya and anxiety so afatie kana muharagiriria mutumia tocio atia igikorwo ni tugubanganite nawe kuma mweri wa mbere gakorwo ge kaundu very simple to ni gukorwo gukwirite ginya kirio ririaga meri ya mbere 3 kiro ciaku ni gukorwo ndaci monitor ni tuiguithanitie ukahota gugoka rina ukamenyaga ni karoka na njira ino neno ukaria kina niguo ukorwo na hinya wa gupush mwana uriku uyu ukorwo ni ndawa iria gukuheshia ruo ndiramenya uyu to ni ngoretwo ngimuona ri ndawa ng'ania ni kumufiva kuringana na akoretwo na kina koguo the preparation determines the landing uria we haririria ri noguo mwana uyu agiuka ri tukoragwo tuhaririirie kila kindu turamenya ni kahi kena kilo 3 kena ngoro ni developite wega mahuri ni ndarora irio ni kie kuhota guthia nyina ni ndirone na hinya kiro irio ngereire sawa nona maundu ma mothe tuthi turugite ngerwa imwe koguo tutigitie ri ya muico matigane na nyina riu mundu eikari aha mutumia riria ararira riu ni agikinya haria guthie kugia mwana na maybe no mutumia utagikoretwo agithie clinic otoguo urakiuga uri ufatie ukorwo na ndagitari maratana nake ikinya gwa ikinya facility iri rathie niki ufatie kurora okorwo dukorwo tugithie clinic make sure mwana waku ni arathaka ugiuka ujite mwana waku ni uramuiguire ira ni ndimuiguire kiroko ni guikagia mateke hakorwo hehega muno tondu already mwana urathaka no menya ni mwana healthy koguo one ni ndatiga kumakio ni mwana riu ni nyina ndirarorana nake which is very dangerous tondu tariu heke cirangorire sometime back neuronire HIV transmission Nairobi irari andu 3,000 iguru Nairobi irari 3,000 plus in the past 1 year digi advocate mundu teguthie kiriniki let me just put it that way tondu he maundu maingi muno ngithema na maundu maya matukoraga ithuĩ tũrĩ andũ athĩ na nĩngũcokera point iyo rĩngĩ trainĩtwo mĩaka 6 plus nĩguo ngũrire we na mwana ũrĩkũ ũrĩa koguo gũtirĩ kĩrĩma tũtangĩhota gũtuĩkania nawe wanyita the moment to notice tene one onokorwo nĩ HIV teyo nĩngũhota kũgitĩra mwana ũcio aciarwe negative ũmuongithie mĩeri 6 it's all about planning koguo ono ũngĩkorwo ndwathire kiriniki rĩ the moment woka harĩa ndĩrĩ nĩ njũĩ point iria ngũrora kina nyambe ndore health yaku na ndore ya mwana ngoro ĩrahũra atĩa o ũguo ngũkwĩraga maĩ marĩa maramu arafidi me kuria amniotic fluid kana nĩ njiganu muscles ciake kana ira contract wega itagwo biophysical profile the moment ndona arabata inyanya over inyanya na wenyona wi sawa ri bado no tukurikia rugendo ru no na andutithia tari kigeranio korwo ni tukwambaniriria nawe haria ri uhoro ucio ni ungiakorwo wi muhuthu ndagitari no twende kumenya maundu maria macangagiriria mwana guka mbere ya akinyite na nike na bado no kigicungagirira mwana gucererwo muno ugakora kahinda karia beritwo niho kugia yukirukirie ginya wiki ta 2 na nduri uragia maundu maya mothe ri nimo ngukwiraga health care sorry to say this andu aingi meciragia ndagitari uka na nja pap
niyo eno ijo nyingi ikoragwo idiopathic nĩ kuga ndũmenyaga nĩkĩ gĩkĩka nona ndũmenyaga nĩkĩ gĩkĩka oka mbere kana acererwo no uhote gũ predict niho nguga no to screen infection thakame yaku ihana atia nona kiro ciaku ihana atia mwana nĩ arangĩini kiro kũringana na ũrĩa tũreterera nona tondu by mweri wa gatano wa gatandatũ nĩ ndĩra expect mwana ũcio akorwo over nuthu kiro sure angĩkorwo thĩ wa hau rĩ nĩkĩ gĩkĩka nĩ indo specific yet vague koguo nĩ indo specific he mũrwaru ũngĩũka rĩ nĩguo tũhotaga kũmenya ici nĩ predictors ta rĩu mũndũ wĩna pressure ta ĩyo mwana no oke mbere no ta rĩu gũcererwo rĩ it's very hard to predict no ũguo bauga I think maũndũ maya mothe no tumagirĩrĩrie kũringana wahota gũthiĩ clinic kũrĩa kwagĩrĩire to no mĩeri 9 rĩ tũngĩongerere ta tũmwe no ne ta tũmwe no nona nĩ mwaka na mĩeri 3 na ũkorwo na mwana healthy nawe ngũtigĩrĩre handũ ndĩramenya we healthy enough atĩ ona no ũngĩenda mwana ũngĩ nĩ ũkũhota gũkua mwana ũrĩkũ ũcio tũtige gũtiga ũndũ tarĩ biacara ya kũnina nginya stock I know he kĩndũ gĩtagwo postnatal depression nĩ depression yũkaga rĩrĩa mũtumia arĩkia kũgĩa mwana ĩrehagwo nĩkĩ nayo nĩkĩ what is it postnatal depression nĩ mũndũ ũrakora nĩ anyitwo nĩ wĩingĩ wa meciria na kwaga gwĩtĩkĩra ũndũ ũcio wa a new mother kwaga gwĩtĩkĩra mwana ũcio the process of birth nĩ ĩkoragwo ĩ taxing mũno ĩna ruo nĩ kũndũ ũkwĩremwo nginya self care gwĩ kũndũ ũra depend on andũ ona exposure ta rĩu kũgĩa mwana ĩndũigua mficha uchi hazai kuguo nĩ kaũndũ gethoni na niho ngugaga tũngĩambanĩrĩria nawe rĩ nĩ ngũhota gũ screen nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ mau ngũharĩrĩrie meciria we wĩ mami rĩu haha he mũndũ ũrĩongaga he mũndũ ũrĩrĩraga kwanja hau mũno kũrambagĩrĩra karaugĩrĩrie ndagatirakira na rĩngĩ ona ndarĩ na thĩna wothe koguo nĩkĩo ngwendaga twambanie nake thabarĩ rĩkũ ĩno ĩtanambia nĩguo ngorwo ndwaranĩte nake nĩngũhota nginya kuona predictors cia mũndũ ũyũ rĩ rĩngĩ ona afu rĩngĩ ndeharĩrĩirie gũkua mwana ũrĩkũ ũyũ arafu he nyamũ ĩtagwo the social aspect of disease no ũkorwo wĩ ready na kila kĩndũ mũthuri waku ndarĩ ready hau naho ona koguo rĩ nginya kũrĩa abatie gũtwara kiriniki nĩ wĩringie so many things affect pregnancy kwĩ andũ nginya makũregaga nĩ ũndũ wa nda ĩrĩkũ kwĩ mũndũ nĩ presenter tawe nĩ athũkia nginya thura andũ ona ng'enda kĩniũrũ kĩigana ũrĩa gĩkwenda ngĩkoirire nona tũndũ tũu tuothe rĩ nĩkĩo ũbatiĩ gũtirithania nawe gũtarĩrie woi nĩ ũkuongerera kiro mwana witũ stretch marks tũgũciĩka atĩa he tũndũ tũgwĩkĩka tũtangĩgũkenia tũmwe no rĩu tondũ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai rĩ twĩharĩrĩrie ũũ no ũũ nĩguo tũmũ receive in the most effective way possible haya tucoke thutha oro hanini rĩrĩa mũrathiĩ na tucoke thutha harĩa ha nĩ mwarĩkanĩra mweharĩria mũtumia ũrenda kũgĩa mwana he mũtumia wĩriragĩria kũgĩa twins akauga niĩ no nyende twins no nyende kahĩĩ na kairĩtu is that possible well hypothetically and it's a very controversial topic todo twins is an abnormal pregnancy to begin with ti kĩndũ gĩa kwĩrirĩria tondũ nĩ maũndũ maingĩ mũno rĩu nĩ revision book ĩngĩ ĩyo nĩ imwe ya irio ngiuga abnormal pregnancy gũtirĩ mũndũ designĩtwo gũkua mahatha na ũngĩmakua rĩ nĩ makoragwo na challenges nyingĩ ciamo I agree nĩ makoragwo na challenges nyingĩ ndĩra expect mwana ũyũ aciarwo na kiro 2 na kuna
niguo akahota nginya gukorwo na mikiha makai ya kuonga iria koguo mari eriri tukiuge me 2.5 no icio ni kilo 5 iyo ni challenge ya mbere riu we kuhuma kuma mweri wa gatandatu nundu wa uritu uria ni tukuite kilo 5 cia mutu ndathini so well how do I put it ni nyonete andu makihuthira products ira induce twin pregnancy no ti undu ingi advocate for okay okorwo Ngai ni akurathima na mahathari it's okay no ndigakorwo ni we no tiga gukorwo ati ni we ura induce wahota una kugia tuna twakirwe mwe no nini twakwandikira na ribu tigothũkia let us speak the truth ndũngĩkua twana tuna ndakundekikiria kilo 6 ni hinya muno so ona twamagania ni 1.4 and the healthy weight ya mwana fati ukoke utegukinyia ona ti well healthy weight tumihe kilo 2.1 to hindi ona akoragwo na mikiha makai ya kuhota kugucia iria nyondo-ini kwenya mwitagwo EBM expressed breast milk ndukuhavu gukama iria umuhe na gaciko ni ekuhota kwiguciria iria riri riu na egukiria gikiro kiu riu we uko we mbere muno haya nĩwatũcokeria kĩũria kĩa twins riu tucokerie kĩa gender he mundu wendaga ni njenda kahii kana ugakora he mundu turite agite to he arenda kairitu iyo nayo ni science ingi it's better discussed than actualized ni hinya muno ku dictate gender tondu one gender ni mundurume o determinigi ndubati gucirithio muiritu ati ni ugia tuiritu tutheri na niguo athuri manegenaga ati mutumia wakwa aragio ihetheri mundu determinigi gender at the end of the day ni baba wao niwe wina chromosome ya Y iyo ni kahii na ya X kau ni kairitu so unless no uhuthirire nyamu itagwo sex semen artificial insemination AI thesho muthe thesho muthe ti thesho muthe muthe no athie heane mbegu rabu ci separate tuhi mwena uyu tuiretu mwena uyu afu mutumia ekirwo mbegu yo specific irio renda other than that ndingikwira ati no utaime icio ikoragwo ithiori twiragwo matuko maya tare matuko maya riria we mukenu muno ni njuwe thiori icio ni hypothesis ni uria ugaga it's a yes or no question strongly supposed taru Y chromosome itwika ni huthu ya kahindi koragwo na genes nyingi ko ni korwo na mituki ni gukinyira itumbi na ihenya ukira ya kairitu no ya kairitu ni healthier egukinyira ecereirwo no it's more likely to bear a healthy baby koguo ri ti kindu ungihota ku determine through the natural production unless urahuthira sex semen ni hinya muno kuga ni kahige guka kana ni kairitu thank you so much nitwake na ndagitari na gutwira ma tondu kuri andu matuhenagia ugakora tuitirorire mbeca nyingi kwenda manaita mbeca nyingi tondu raitwa kugia kahii agithie ri ugakora ningi ni agituika disappointed muno nindu wa gender iri agia nitwake na nindu wa gutuhe mahinda maku na gwenda tire kandu gakamuthia ndagitari no twire wonekaga ku ni nyonekaga Lifeline Group of Hospitals niguo ndiraruta wira thaa ici ni kundu kwega kuu ni ukuhota gubuatirirwo maundu mau mothe ndatariria ni guhota gubuatirira kuma utanagia mo ndeno winayo no uri ukugia tondu kwina theater equipped kwina personnel megukuhota guserve uria gubatie na ni kundu ndi confident ni ukuona services iria urabatara na nie parting shot ingimwira onoko ni ugana thani yake ri reke twiharirie na ikumbi abangirwo andu mago kunyita ria nie no ndumwire na bathimu ng'enda-ini ndire muno guo uno unyone na normal call kana WhatsApp 0794 763 715 0794 763 715 asante sana kaya kuradime thank you mureri wa Kameme TV ni mwihoko wakwa haria kaundu wa thoma to hau ni hoto gukorwo tugitirihira tabarira itu ya muthenya ma umothe na kwa ihinda riri ngwenda gukorwo ngianirira muhotani wa gift hamper ya kuma kwa Jamii Pishori Raise my director Jackson ngwenda uhe muhotani wa muthenya wa umothe
Good. Muthenya wa mothe muhotani wito ni Eunice Murugi kuma mwena wa Thika, tukagwa congratulations na nitwokuhurira thimo nigetha tukumenyithia ura gift hamper yaku ukumiamukira. Nindashokia ngatho, nindakena ni ndu wa gukorwo nawe. Team iri tigagia tavarire no ni agukinyira na njira igwete. My producer James Shai, my director ogwetwo Jackson, asanteni sana na timu iyo ĩngĩ yothe kwa ihinda rĩrĩ gũgũtiga moko-inĩ mega maandĩki a mohoro nigetha makumenyithie uria bũrũri wa tinda ukigariũra. Ni njitagwo Wahu wa Kareithi, ngakwendithĩria ũtukũ mwega, Ngai akũrathime. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Taikawon kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type crowd. Ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahada thaa 4 cia ũtukũ. Na rĩo muthenya wa Jumamothi